haya igakinya hĩndĩ ya mĩrigo athiĩ ngagĩkithĩrĩria ũguo ndĩna ruo rwakwa akaingĩra social media na niĩ ngaingĩra tondũ tũtirĩ ũgĩ na tũtirĩ twamenya maũndũ maya matithiaga atĩa matithiaga ũguo na nĩ kĩhiko tũtirĩ twaingĩra kĩhiko-inĩ rĩngĩ nĩ rĩa mbere tũgathiĩ ũguo Ngai agateithia tũgagĩcoka nũ rĩu ningĩ ũgakora nĩ ndauma gwakwa ndoya indo ciakwa ndathiĩ kwao gwake ningĩ twarakaranĩra kwa mbĩgĩga ciakwa kekande ũgacoka ngathiĩ tondũ ũguo nĩguo kĩhiko gĩkoragwo kĩhana no nĩ ndiarĩ fan wake ũrĩa ndiamũĩ in fact atiga gũcina warĩ fan wakwa. The marriage is very very young ni moigira marriage mwe very young ni cikoragwo na challenges Guy Reverend Maina wa UTC ri he maundu aritie na maundu maria aritie ri ni makinyanĩire na tukamona tondu amaririe before makinyanĩire ndĩra kuonia kĩrĩa kĩninaga andũ na kĩrĩa gĩkanina andũ aingĩ. Maina wa UTC ri akamwĩra atiriri ona nona ri ni gukahana thutha wa ihinda ri gugoka gukaha na Maina wa UTC ndiroka kumwĩra ati hei mbeca nigetha ndimũrathire hei mbeca nigetha gũtirĩ kĩndũ arenda tu okumwe na Maina wa UTC ndokite ha gwetha ngumo. Wĩna kĩroto gĩa kwĩgwatĩra nyũmba cia gũkomborithia ndũgatangĩke rĩngĩ nĩ tũrakwenderia ngorofa ya floor 5 harĩa barabara nene ya Thika Super Highway thutha wa Kenyatta University KU. Ngorofa ĩno ĩna mũigana wa unit 43 na ĩikarĩire mũgũnda wa fiti ya 70 by 30 na ndeto njega nĩ atĩ o mweri nyũmba ĩno ĩigagĩria makĩria ma ciringi 350,000. Nyũmba ĩno tũramĩendia ciringi mirioni 37 tu. Nĩguo kwĩgwatĩra nyũmba ĩno na ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0728 316 057 kana 0797 751 913. Wĩhĩke marigiti nĩ mboga itanahoha. Kijo Muthoni araheaga story muthenya ũngĩ aranjĩra atĩ he story aiguire ka mwanake mwana aciarĩtwo handũ na mwana ũyũ nĩ aciarĩirwo mũno nĩ kwaria, in fact ndaragia completely no aikarĩte ũguo mũthenya ũmwe akiuga guka auga guka rĩ aya guka ikaranga agĩkua mwanake kamwana gatiaririe rĩngĩ gaikaranga gakiuga ningĩ cũcũ after a very long time akiuga ningĩ cũcũ aya cũcũ agĩthiĩ agĩkua makimenya kana gaka ni ka munabii ni kararatha kiria ni kararatha ikuo especially ikuo gaikaranga uguo gakiuga dad hey moci andu magikiambiriria gucakaya oi baba ni agikua baba ni agikua riu tugika atia thiko cigana ona muthuri wa jirani agikua Ukaro kaudi wa kuruta ate mwirore ndugakinyagire maundu maingi we ugasettle na maundu maria wina no baba wao ri ndakuire uyu riu akioi no muthuri wa jirani ni akuire. Thank you very much mwiroreri wa Castro Media na mwiroreri wa Kishwa Muthoni TV. This is Celebrity Podcast na uria ngwiraga ngurehagira aini mega tu atagathi mega tu celebs all the agicigo giki twendete kia Mount Kenya na tugagicokia ngatho ni nyu muthiaga na mbere na kurorera video citu na nie nguhoyaga na giteo agikorwo urerorera video citu na ndurira subscribe na kwa subscribe na hinya notification bell negetha tukepolod video ugakorwo wi wa mbere na kwerorera na nie ngeto Timo Castro na muthenya wa muthi na mundu gwitu Chokora ya Nairobi. Karibu sana. Thank you so much. Ndara kunyita ogeni reka nyabe nyite Kezia ogeni. Kezia wa Chokora ya Nairobi. Wa uria wari. Wa uria wari. Riu ni rugano ruraihu brand. Niguo ndirenda. Rugano ruraihu niguo ndirenda. Kezia wa uria wari Chokora ya Nairobi. No ni urona ritwa rire Chokora no riraria tondu no urakinyira. Ona wageria kweheria ri. Ndirate kanyarite. Ni urona urauga uria wari. Yes, karibuni sana. Umuthi nduga ndimwite muri othe muri eri. Tondu nitumuonaga kuria nenda-ini na tukaona muki inspire andu aingi muno.
Angĩkorwo nĩ inspire gona kĩhiko gĩkĩ gĩa cokora nĩ kwandĩka au comment section nĩgetha tũkorwo tũkĩona maoni maku. Karibuni sana gũkũ Castro Media. Kezia, how have you been? I'm good, I'm fine. Tuonaga kũrĩa na by the way twĩna nginya cokora ya Nairobi, cokora ĩrĩa yarĩ ya Nairobi Junior nĩ ũcio ũraigua kĩnegena kũu background. Na by the way you'll bear with us. Oguo waigua nĩ araria wehorera tiwe tũrarĩria tũraria nawe mwĩroreri. Koguo waigua tũthauti twa background ũkamenya twĩna cokora ya Nairobi Junior ũrĩa warĩ. Onake nĩ Junior ũrĩa warĩ. Nĩ ũrĩa warĩ cokora. Yes. Kĩrĩa gĩtũmĩte ndĩmwĩte gũkũ ndamwĩta tu nĩgetha tũkorwo tũkĩteretanga maũndũ merĩ matatũ na nĩtuonaga mwĩ couple njega no mũtikoragwo na couple channel ta couple iria ingĩ tuonaga nyingĩ cia ma celebs. Nĩ mũkũnjĩra nĩkĩ tondũ andũ nĩ methaga kamũtu, nĩ mahĩtaga kamũtu by the way. Nĩona ta rĩu wĩna Kachokora Junior alafu wĩ nawe na Kezia nĩona ma brands ta ma Pampers ki mugakohora mbica kwanza nĩ wendete mbica mũndũ brother. Rĩu nĩ mũgũtwĩra nĩkĩ gĩtũmĩte mũkorwo mũtarĩ na couple channel. Twambĩrĩrie ngwambĩrĩrie direct ũhoro wa tondũ mwoka mũrĩ erĩ harĩa mwacemanirie na Kezia wa ũkĩmũingĩria box nĩgetha kĩrĩa tondũ hiki ndwatwĩtire. Rĩu kwenda niĩ ndĩrũheane kana Kezia ari ũrĩa macemanirie na mũthuri. We amba ũrũheane nĩgetha Kezia ndĩmũrie atĩrĩrĩ nĩkĩ onire. Nĩwamenya he ũndũ ũngĩra mũndũ. Nĩwamenya he ũrĩa ũngĩarĩria mũndũ one ni chocha. No nĩona ũconvincete mũndũ agoka ti wĩra mũhũthũ. Ndĩra kuuga ũguo ũrona ta. Ni try kũgiri. Ũrenda kuuga ũguo arona ta ũtarenda kuuga. Rĩu rĩ gũcemania gwitũ na Kezia rĩ kĩnjuge no njĩra ya Ngai ũrĩa twacemanirie na nĩngenagĩra Ngai tondũ mahinda-inĩ macio nĩguo tũkĩgũcemania na Kezia ndarĩ macaria-inĩ although ndikĩũĩ kana we arĩ gũcaria na hĩndĩ ndakĩrĩ na andũ angĩ ndethaga nakũu. Rĩu ndio macaria-inĩ macio rĩ andũ wethaga angĩ kana kĩrĩa itakĩmũĩ koguo ndiakĩrĩ o macaria-inĩ koguo ndiakĩrĩ na andũ angĩ single and searching bas single and searching. Rĩu mũthenya ũmwe rĩ kĩruga kana kanyandĩkĩire message WhatsApp-inĩ ĩkorwo kĩongo gĩakwa karutĩte namba kũ namba yakwa we urutĩte kuna tinda kwenda nĩ waĩra ũkĩte mitandao-inĩ gakĩni chat na wona kani chat ĩrĩ nĩ ngiri twendi bro akĩtwe kĩtũherere ona kani chat ĩrĩ akĩnjĩra hi kera hi too beautiful story ciambĩrĩria hau atĩ hi too beautiful ciathirĩithie kinya kũrĩa sikiabata Iyo tuweka hai. Tumenye hĩndĩ ĩyo ndategeagĩra atĩrĩrĩ. Ondona message ngamba kũrora profile. O mũndũ andũmĩra message ngamba kũrora profile. Rĩu ndarora profile yake yituka kangĩona atĩrĩrĩ. Ona korwo no kanini rĩ. Nĩ kwenda ndĩgethe nyone kana nĩ thimũ irakanyihia kana nĩguo gakoragwo gekani. Gekani. Rĩu mũthenya ũcio kani chatire rĩ. Nĩ kwarĩ na Kesha. He kũndũ ndetĩtwo kũinana gũkũ kĩrĩa. Mwena wa Kikuyu. Twakiria mĩario ngĩigua nginya ta ndinaiganĩra ngĩigua ta ngũthiĩ gũgacaria o ũtukũ ũcio ngĩkera tũcemanie handũ fulani tutiacemanirie gagĩgũcetha ũguo tutiacemanirie so ũtukũ ũcio ngĩthiĩ Kesa ĩyo ndagĩthiĩte na ndathiĩ Kesa ũtukũ nginya thaa 8 rĩ ngĩona kamũndũ gaka buri mũno tũrarie nginya thaa 8 thaa 10 nginya wĩkĩa no kareka atĩa no kararia ndoka ndakoma ndokĩrire thaa 2 Daigire nĩrĩo twathire gũcemania nako Gĩthũrai. No ndarora kairĩtu gaka rĩ. Ngĩona nĩ kamshamba fulani. Ndarora kairĩtu gaka ngĩona atĩ nĩ kamshamba fulani. Tondũ ndoda kũrĩa kĩna gĩko kendagia nduka. No hĩndĩ ĩyo tũtiagĩcemanĩtie nduka-inĩ twacemanĩtie bara. Ngĩona kĩna kamshamba fulani. Afu rĩ macuĩrĩ gatuma macuĩrĩ maya matumagwo mama green gũkũ marendi maikũrũkĩte gwaku na mũndũ hana mũgũrũkia ũguo Ronai rĩu twararirie nako rĩu ona ndakwaria nako mũno tondũ kandũgamĩtie bara na andũ maratira makĩndora ũkona ta karachoma rĩu koguo rĩ na speed koguo ndĩ na speed ya mĩarĩrie nĩgetha tũtigane na ihenya niĩ njĩke atĩa
niä thonge ngä ra kairä tu gaka atä rä rä niä reke nyumaga rä we nä tå kwaria gä thake gakĩnjara reke ngũkinyie harä rĩu rĩ twĩrana kakinyia ndĩimbo bado ndirĩ sawa nona no rĩu rĩ kageraga andũ-inĩ niĩ ngagera bara karĩ gaika rĩu ndorage kana no karanyumagaria ũguo andũ-inĩ twakinya Gĩthũrai-rĩ ngĩthiĩ makwa although ti kũinũka ndakinũkire no rĩu ndathiĩ na kũrĩa rĩ harĩa ndathire shughuli ciakwa no twaragia nako na thimũ gũchati o mũthenya ũcio akĩnjĩra atĩrĩ ndũgĩcokere haha wĩra-inĩ ũkĩone harĩa ndutaga wĩra ngĩgũkorwo nĩ wĩra-inĩ tondũ kũruta ati ndangĩona reke njĩke atĩa airĩtu gatigathire gethamba kehaka makeup geka atĩa kĩndũ kanyongo rĩu ndathire kũria hau nduka-inĩ ndakorwo ũyũ rĩ rĩu ndaugaga atĩrĩ he mũndũ wanjĩta haha na kumbe nĩ ũyũ ndwakamenyire rĩu twacemania nake hau rĩ tũkĩteretanga nginya akĩhingũrĩra nduka ngĩingĩra mũndũ wa Ngai ngĩrugĩrwo ngĩnyua cai ngĩigua yes ndĩ mũciĩ ũguo nĩguo twamenyanire na Kezia na gĩkinya kĩhinda tondũ kĩhinda kĩu nĩrĩo ndainaga rwĩmbo rwĩtagwo ũrathi mũthenya ũmwe ngĩmwĩra tũthiĩ tũgacuti rwĩmbo rũu akĩrega rĩu rĩ mũthenya ũcio ndacutire rwĩmbo rũmwe following day ndacutaga rwĩmbo rũngĩ ngĩthiĩ gũcuti rwĩmbo rwĩtagwo rũgendo rwa mũtũrĩre ngĩmwĩra andware rĩu ndamwĩra andware kũrĩa twathire gũcuti rwĩmbo rĩ tũinũkaga kĩndũ thaa 8 ngĩmwĩra rĩu rĩ niĩ indo ciakwa rĩ cina gĩko nguo cina gĩko na ndiramenya ngwĩka atĩa na rũciũ he andũ ndĩrathiĩ na ndauma haha niĩ ndĩ mũndũ mũnogu mũno koguo rũciũ ngathiĩ kũrĩa ndĩrathiĩ na gĩko kaĩ Ngai atangĩgũteithia ũthiĩ ũhũndũ na korwo mũbuto ũmwe ũcoke ũthambĩrie nguo ũcoke ũinũke kuma hĩndĩ okire gũthambia indo na nguo nginya ũmũthĩ ũyũ ndarĩ atiga kũhũra nguo athiaga kũrĩkia ngongerera ingĩ kũmenyana gwitũ na Kezia nĩ ũguo athiaga kũrĩkia inũke tũkongerera ingĩ nyũmba ĩkagĩa gĩko indo akanyua cai ikombe icio agacoka nguo ĩkagĩa gĩko gakorwo ndacoka rĩu hatikoragwo na period time koguo ũrenda kuga no akatiire ũrĩa ũngĩ niĩ ndingĩmenya no mũririe no uga nĩwe athire na message Kezia wonire kĩmũndũ ũkĩona gĩkĩ nĩkĩo arũme nĩ aingĩ gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩkĩ gĩa kũgucĩrĩria ũkiuga mimi na DM ya chokora ni mimi na yeye nĩkĩ wonete kũrĩ jana eno handũ atiga ndamwĩrire atĩrĩrĩ sister yakwa karĩa kanini nĩko katũmire menye Ndenu although nĩ ndonete ndamonete hĩndĩ ndathiaga driving ndamonete niĩ ndi ndona cũkũra cikĩina so ndathi Thĩka rĩ ndamakorire makĩina na we ndũnauga nĩ wahũrĩte gabica we nĩ ndonete mbica rĩrĩ nona igoco ici iria cia mũta nĩ ndathire kũrora mbica hau rĩu tũhikanĩtie ihinda rĩrĩ ngĩona gabica gake handũ agĩtũrora ikarĩte we na tha nyingĩ mũno rĩu ga sister yakwa gakĩnjĩra atĩrĩrĩ niĩ rĩ angahe mũini wĩtagwo Cũkũra Nairobi no nyende gũcemania nake ngĩmwĩra atĩrĩrĩ sawa nĩ ngũmũcaria hau nĩho ndacareirie Ndenu ngĩmwĩra sister yakwa nenda kũmuona kĩ ona tũngĩcemania nake twarĩ na sister yakwa tondũ ni intention yakwa ndĩarĩ kũdate yarĩ gũcemania nake sister yakwa hingie gĩkeno gĩa sister yakwa sister nĩ ũrĩa nĩ mũnini nĩ karĩa kanini nĩkarĩ ka fan ka no niĩ ndiarĩ fan wake ũra ndiamũĩ in fact atiga gũcina warĩ fan wakwa baby warĩ mĩbango ya Ngai Cũkũra Junior nĩ thimũ arahũra koguo ndamwĩra mũigua manegene ũkamenya Cũkũra Junior mta haya nĩ haha kinyire rĩu ũkĩona kama mbaya kaende kwani iko nini to ya video ni dia data gike ngiona rĩu angareke ngidate rĩu no wambirie ũhoro wa kũdate nĩ Cũkũra kana nĩwe wamwĩrire tusonge naye nĩ Ndenu ai harigĩrĩkana nĩwe tiwe ndĩroria wehorera aliema okĩria kĩnjĩra niĩ ndĩracaria mũtumia ndĩracaria girlfriend ndĩracaria mũndũ tũngĩikarania nake nĩma nĩririkana igua ndũngĩririkana maũndũ maya ũbatiĩ kũririkanwo hau nĩho rĩu twanjirie kũdate kĩ tũkĩaragia Cũkũra hena nĩ njũĩ kĩrĩa mũndũ amenyeka mũno limelight-inĩ rĩ nĩ akoragwo na DM nyingĩ mũno ũkona ahiki ũkona ona angĩgĩnya by the way sorry to say this nginya atumia ene na nĩ ma ũguo nĩ gũgũthiaga nĩkĩ gĩatũmire decide ũcinoba yake yothe ũkĩona kairĩtu tusonge na kĩrĩa gĩatũmire ndue matua na ngĩona hikie Kezia rĩ nĩ ndamũthomire maũndũ maingĩ mũno ihinda rĩrĩa twacemanirie wa mbere ngĩona nĩ wife material nĩ mũndũ mwĩnyihia nĩ mũndũ ũtarĩ mĩario mĩingĩ na mũndũ akĩaria nĩ abacagĩrĩra mĩario so nĩ tondũ
ndonire type ĩrĩa ngoro yakwa yeriragĩria rĩ tiga no kamwĩrĩ gakĩrĩ o kanini rĩ ngĩona mwĩrĩ ti thĩna ta atĩ nĩarĩhingagia wendo wa ngoro yakwa na nĩarĩkaga maũndũ marĩa mabatiĩ na hihi tondũ Ngai nĩagĩtũmĩte ngamenya kana ona gĩkanathiĩ kĩrĩrĩ-inĩ nĩakaria maũndũ mangĩmũheithia gĩtĩo we mwene hamwe na bamĩrĩ yake ũndũ macio ndamarora ngĩona nĩ wega kairĩtu gaka tũikaranie ngĩcoka ngĩamba ngĩgathimania ũguo ngĩona nĩgatururĩte no kangĩhenio no kaheneke akĩingĩra box yakwa rĩu kaingĩra box yakwa ngĩtua matua na ũkĩona gaka ti karĩa ũnyitagĩrĩra atĩ gakainũka no gathiĩ kahurio ũkĩona reke gagokĩona Namenya by the way he andũ akinyaga ukona ũyũ kwarĩ hinya tondũ rĩrĩ ona ndiamakaga ona kĩhinda kĩu twandĩtaga nake tondũ na tũtiaikarire kũndĩte ona ndio kana twaninire wiki kana mweri twaninire mweri ye ndigeririkana tulimaliza mwezi kumaliza reke ngwĩre atĩrĩrĩ tũtianinire mweri nĩ ndĩraririkana wega tondũ rĩrĩ kĩhinda kĩu ndathi gũshuti video rĩ ndarora rwĩmbo rũu na video iria ndathondekete twĩ nake nyũmba rĩ na hĩndĩ ya rwĩmbo rũu rĩ mweri ndũrathira rĩngĩ tũtware kĩndũ thikũ 20 kana thikũ 25 hau ũguo nĩguo twamenyania na tũkĩhikania wow nimwahikania nigetha ũtue kĩhiko official rĩ mũndũ nĩ athiaga kwa aciari ta rĩngĩ angĩ mageka white wedding angĩ makinya marĩa muoire rĩu mwatua nĩ mwahikania muoire makinya marĩa kaitũ gaka renda gũkorwo na aciari matikamenye ona andũ agwitũ matikanamenye makanyonaga ndina ciana rĩu nako karĩ na mawatho make nĩ ndirahika itathiĩte kuga nĩgetha mũkũrũ areganie njo na nĩ twang'ang'anire mũno tondũ kĩhinda-inĩ kĩu rĩ nĩ ndaigua hinya mũno gũthiĩ kuona aciari ake kuga atĩ ndĩrenda kũmũhikia nona nĩkĩo metagwo athoni tondũ nĩ ũgwĩtigĩra so ona gwitũ no ndaigua hinya gũthiĩ kuga no rĩu kũringana na wendo ũrĩa wanipushaga rĩ ĩkĩbidi tu ndĩrutĩre thiĩ so before tũikanĩtie ndathire kona tũgĩthiĩ gwitũ na andũ acio othe magĩtũhe rũtha na magĩtũrathima so fani ũracetie ndiracetie tondũ rĩrĩ no guo mwagĩrie mahinda nĩ megũkinya tũracie tondũ mahinda makĩrĩ ho wow the marriage is very very young nĩ moingĩra marriage mwe very young nĩ cikoragwo na challenges Guy marriage nĩ cikoragwo na challenges nyingĩ by the way na he mũndũ ndanaigua ona ti mũndũ nĩ Bishop JJ he handũ twathiĩte ndigirikana rĩarĩ igongona rĩao nĩ aragia ũhoro wa Brandon event akamwĩra niĩ ndingĩkwĩra ũhikanie niĩ ona no ngwĩre ũikare ũguo na tondũ ona mũndũ ahikanĩtie ndingĩmwĩra matigane tondũ kĩhiko nĩ kĩritũ mũno ndeno nĩ wekora kĩhiko-inĩ ũtarĩ wa cama kĩhiko kĩngĩ nĩ wekora mwĩrĩtu ũyũ nĩ mũnini ũguo ũrauga nginya mwĩrĩ na ona mĩaka ti mĩingĩ challenges nĩ cioka wahotaga atĩa kũ manage nĩ mũra move despite the challenges okay ni nyambe njuge kĩhiko rĩ kĩhiko gĩkorwo kĩhana ũkĩrora wega rĩ gĩkorwo kĩhana ta ngoma nona ũrĩa ngoma ũkaga mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ ũkamba kwĩrigwo ukamba ukarigwo nĩ maũndũ ukahana ta watukanĩrwo ũguo nĩguo kĩhiko gĩkoragwo kĩhana na niĩ ndĩraria ũguo out of my experience ũndũ ũrĩa thomete kĩhiko-inĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa misunderstanding yaingĩra thĩinĩ wa kĩhiko rĩ ona mũikarĩte wega na gĩkeno ona muma na gĩkeno misunderstanding ĩingĩre thĩinĩ wa kĩhiko kĩu ndeka ta ithano no mwenye nginya kahiũ na ũngĩkorwo wĩ mũndũ wa marakara na mũndũ wa matemba ta rĩu niĩ ũrĩa ngoragwo rĩ ngoragwo ndĩ mũndũ wa marakara mũno na rĩmwe nĩ hiũkagĩrwo nona rĩu niĩ tiga nĩ Ngai ũndeithagia rĩ ngahota atĩ nĩ ndĩrahota gũkorwo ngĩhandwo marakara makwa rĩ aĩra kamera mani atige gũtheka Mũrori mũndũ tũkoragwo nake Kizu wa Mũthoni na ngwĩraga Kizu wa Mũthoni akoragwo endaga gũtigĩrĩra interview tũtinamĩka nĩ mĩtheko by the way athekaga kũngira niĩ tiga nĩ Ngai ũndeithagia rĩ ngahota kũhandwo marakara kidogo rĩ uga mũciĩ nĩ ũngĩtũraga tondũ ti rĩmwe na merĩ twanoyanĩra mĩrigo mũndũ akoya mĩrigo agathiĩ ona we wanoya niĩ rĩ kĩhinda kĩa mbere rĩ
tondu riu turakaranire maita maingi na kihiko niguo gikoragwo kihana na kihiko giki gitu tiga ni gukora tukianika social media ati ni twahitania twatigana ri iko nyingi niguo ikoragwo ihana niguo andu magatigana no haria mateyanikaga no riu ni twagikirire gikiro kingi tondu ithu kiria gatumire tukire gikiro kingi ni riri mundu uyu ni anyendete percent 250 ani ngamwenda 400 so gutiri mundu utendete uri ungi kaituaga kakare mukwere batiriri nie ri ndi mundu wekaine na nie ndi mundu wekaine taru ni agenda ndi muthuri etiguo kana ndi mwanake uri andi arata ko ingi makoragwo iki niguo atumia nani ndari atiriri ndari uria kuri ya kaituaga tondu no kanini ri keiko-ini na bado nie ndi munini gekuremwo kwerewa nona negekuna kila mundu taranyenda kiungo giake kiamenya uria kinyendete ri no igwo ni percent 230 kiungo giake gikaruga riu kiana ruga koya mirigo agathie haya igakinya iri wa mirigo athie ngagikiriria ugo ndina ruo rwakwa akaigira social media na nie ngaigira tondu tutirioge na tutire twamenya maundu maya matithiaga atia matithiaga uguo na ni kihiko tutie twaigira kihiko-ini ringi ni ria mbere tugathie uguo ngai agataithia tugagicokanu riu ningi ugakora ni ndauma gwakwa ndoa indo ciakwa ndathie kwao gwake ningi twarakaranira kwa mbigiga ciakwa kekate ugacoka ngathie tondu uguo niguo kihiko giko kihana na kihiko ni kiri challenge nyingi muno tiga ni ngai tu uturagia kihiko ri ndigwiciria he mundu ngihota kumanage uhoro wa kihiko no ngai tu tondu wa mbere mundu ndo muwe ti wanyu ti wa mbari cianyu ona ti wa iruka mundu na muticiaranirwo na mundu uyu ena maundu makwao no igwo nawe wina maundu makwanyu na mundu nereka maundu maria we utekaga na maundu maria utabundithitio nake ri ngeka maundu maria riu nigetha muingirane no nginya muru we na hagie na bara na hagie na gutigana na ki maundu maingi ma scratch maingi muno no ni ndirahoya ngai tondu na ngakenera ngai tondu maundu macio mothe ni turikitie gwikurana na tukamenya ati ithu twathiriirio tuture hamwe na mugi kurana maundu macio mbere ya kuonekete uru na muhote kumahando no muturani na mundu uria mwendego. Wow, very nice. Kezia, ni haha Dennis ari agukinya riu ukiona hii kihiko ikwende sana. Kihiko giki ni kiawa na kwani ni lazima. Ya ahutirie kawaya karia onire kau atibatie. Yo kihiko rikiritu. Ni kiritu? Nima. Wai ni ndigucokia haria hakuhutirie muno na ndugatinde ukerethera ni muno tutigatenderithie nona hau arauga uhoro wa hiki ni waratake ngwiciria hau niho itarahota ku understand okay no ru ni mathiite ona ni ndegete riu na mari arata eni na ningi mari arata ri ona we ni ugibatie ukamenya murata uyu ti murata uroka abrupt yokona ai umurata uyu itakimui afu murata ati no nginya tucemanie no nginya uchunguze menye ni athia gatiriri mundu gwitwo Castro Media ni ri social media ciakwa ciiko ndu guothe namba ciakwa cia thimu ciiko ndu guothe riu ri umenye gutire message mundu atangikwandikira Castro Media he mundu we online edete nyimbo ciakwa na he mundu we online edete video ciakwa na he mundu we hau tondu ni arakwenda na he mundu hau tondu ni agutikira advantage koguo he na andu mithemba igana ina he mundu angikwandikira message direct samurari na akeira hi babe I love you so much keke mundu macio mothe ri Kezia ngiaka kumaerewa ri taru ni thimu ino yakwa tha ici ri ungithika I love you ani ukona I love you nyingi muno tondu mafansi makwa ni maingi na o mundu bata ni kumenya ati kugia na ugi wa kuhota kuhandwa andu tondu mundu ndangiuka akwire ati I love you umwite ngui kana umurume na tondu ni urenda arimain gukorwo e murata waku na ni urenda arimain gukorwo e fan waku ndugathukie relationship yaku na andu aria me social media ri no nginya uhando mundu uyu umuonie wina family na gukorwo wina family ndungiuma nja ya family yaku no we ndurauma nja nginya yake ni umwendete as a fan mundu ucio wa hando maundu make wamuonia atiriri to nginya akwende ati mukorwo mwendogo no muture muri urata na wendete nyimbo ciake ruto maundu matutu othe ni twaririe na Kezia tukiguithania na ngimutari na akihota kwera na nikio na gutiri bara gutiri hando auga thank you tuli hau ha thank you so kia gando ini ndo mko makini au ndiraga I love you le afatie kumwa thank you
Full stop. Haya niwe Kezia ri ona we thaa ici ni uikaine wina mafans maku thaa ici andu ni magutumire no magutumire I love you and I'm very sure ginya andu ari meke hiko-ine and I'm talking this out of experience ni ukoraga andu angi tuge arume tarigi ona menaja wa bururi tondu ni makowe through social media ri makageria guikiria mbogo makageria gukwariria ni njui ni gukoragwo na maundu ta macio hi Dennis ni ari akora mundu akwirite I love you na ari actire atia nigetha onawe ukinye ni kumu understand ahiki mamwira I love you. Acha ni ndari agora tona ni ndirutaga wira ucio you don't tolerate ni ndihota ni ona kwaria mabere ya Ngai ndingihota tondu ni ngoragwo ndiriri ndi mundu faithful kihiko-ini tagona hindi atwahitania nake ri ni ndikoragwo na maundu maingi nyendaga guikara kihiko kiu ndaingirire kia mbere nikio nyendaga gugaturira na noguo hoyaga hena andu ingi o taguo nguritie hena andu ingi makoragwo mategeire uguo ni mona riu ni wamenya ni mawetwo weakness twanyu makamenya mwaitania uguo ni social media mundu agakorwo eterere uguo hanini riria aigwa mutire na chokorari ukona direct ni ambiririe gukwira ata twende nitakukomborea wamenya maundu maya ni mahanikaga ni ucemanagia na andu ta acio ndanacemania nao kwanjagira mahinda mau tuhitaneti nake na ni mafans made no muno naratake no ni nani ndingihota kwaria ma ni ndireretwo ngwe yani very nice mero itarege we hau ni hindi urahikire umenye kihiko ni kiritu kana hindi urahikanirie na okay nie undu mwenyendete hari inywe at least you keep going no matter what mugeragia guthie ona unfortunately mwana expose kihiko kianyu online riu ndirenda nguria terere mundu gwitwo Deno riria kihiko giaku gia expose iro online taregi na negativity ri undu ucio wa oire na njira iriku kana undu ucio wa kuhitire atia undu ucio na gutiru wa makirie ona gutiru wekire na ndia makire tondu Castro Media ungirora mathina ma kihiko ri ndi ndanoka kuhikania ri ndi ndanona ihiko nyingi muno na ngona maundu maingi na gukorwo ndicokorangagerera mathina maingi ngakorwo ndi mundu uria ndirona mundu tamakaga so ndia makire no ngoro-ini yakwa nenda iguaga atiriri ona gikorwo ni tutiganite na mutumia ri bado ngoro-ini yakwa ndirikitie nake na nikio itahenyukaga gutua matua ma kuhikania ringi tondu ni ndimwendete otho maundu macio no maki affect no ukege kumaka no magakorwo kundu kumwe na kumwe cigirire-ini cia maundu ri ni mara affectwo tondu wa mbere ri kuringana na merio ria Kezia aragia ri andu angi no maremo gukwihoka mundu arakwihokete aremo gu trust tumaundu ta tuguo ni twambire tukingutha o rimwe otho Ngai ni akirikavite ona andu acio so far you have earned people trust okay ni ihitie ririko waneka kana wekire riria kihiko giaku kira exposed enye ilifanya ukalan ukimenya haha ndikacokera ringi nigetha ndikane kore handu ta haha ihitia ria inene ndekire ni riri Kezia ri ndia kwira ndendete ndangenda kuona kunyona na kinya mafans by the way uguo niguo ngora yake koragwo na ngakihota gukielewa no riu nie kubidio nake arana maundu macio so he muiretu we hona ndigutirange mugweta twainire nake collab na twaina nake collab ri Kezia ndakenire tugicoka muiretu ucio ni twahurangirwo nake mbica no kire giatumire muiretu ucio tuhurwo nake mbica ri maita maingi ri ndira kuhurwo mbica nake ndimuturithie tondu ndiramenya ni amuthuire na nitutiganite na o ure ndamuturithagia ri noguo marakara make makanaga ngiran ati ungitigana na mundu wendete ri na ni waigwa ndurikitie nake ri ndukambe gukinya ikinya ona rimwe na ndukambe gwika undu ona umwe nginya wakukana muturithia tondu undu ni yukaga mugeka atia mugacokanwo akambia gukuririkanagia wanjikaga uniki riu hindi ria mugacoka no mugikanaga kuhanda undu ucio onake no ageka o uria wekire mungikana tigana athia hurwo mbica nangi aguturithia no mutingitura uguo so ni ndaranire na ngimenya ni ndekire mahitia manene muno gukorwo ngi associate na kuina collab ti uru na kuina na mwiritu ucio ti uru no ni ndekire uru guturithia Kezia wow Kezia ni haha wahitirie realize na ukimenya haha ihitita riri ndigacokera ringi nigetha maundu ta maya matikane cokere ni hitie ndahitirie ri ni kurehe kihiko giakwa social media andu makimenya maundu maingi
hau no nyona ndahĩtirie. Wow. Kuguo tarĩngĩ kũngĩthiĩ okay, and God forbid kũngĩthiĩ ũkũnyitane nĩ ũkũhota kũhandle tarĩngĩ na njĩra ĩngĩ. Na hau nĩho andũ aingĩ mathiaga kana ũndũ ũthiaga ũgathũka, especially rĩrĩa andũ maoĩkaine gũkũ social media. No wone andũ nginya magĩka by the way mena couple channels. Mũgeciria andũ acio video icio mathondekete gũthiĩte sawa mũno. Akumbe ona magĩũka gwĩka video ĩyo. Ithaa rĩmwe rĩtũkungumwa na mbara. Ũguo ũtangĩhota ku understand atĩ andũ aya kana celebs nĩ humans, nĩ andũ ta inyuĩ. No gũthiĩ ũguo kũnyitane mũno makĩria. Chokora twambe tũtigane na kĩhiko hanini. Tũke wĩini-inĩ, especially wĩini wa gospel. Thaa ici wĩini wa gospel nĩ ũra take another twist. Nĩ kũrathiĩ ũguo ũkona andũ maraina nyĩmbo seasonal. Rwĩmbo he mũini ndĩronire akĩinĩra kĩrĩa ũthamaki ũyũ na nĩ wa gospel ũthamaki ũyũ wĩho, nyĩmbo nĩ seasonal. Nĩkĩ kĩathire na mbere ũhoro wa gospel music ũgakora mũndũ araina rwĩmbo rwa ihinda rĩu rũgoka rũgathira rũhĩtũkĩte? Okay, kĩrĩa gĩatũmire ũini wa gospel ũhane ta andũ rĩu mainaga nyĩmbo cia mahinda, wona ihinda rĩu rĩahĩtũka akaina rwĩmbo rwa ihinda rĩngĩ. Nĩ tondũ aini aingĩ nĩ mathĩnire na aini aingĩ mena thĩna. Nĩma nĩ ũrenda gũtungata Ngai na nĩ ũrenda kũina nyĩmbo cia Ngai ũtekũrora ũhoro wa mbeca. No kũringana na thĩna ũrĩa wĩnaguo rĩ, ĩkabidi ũteng'eranie na thĩ kĩrĩa kĩraumĩra na ihenya ũkaina ũhoro wakĩo, nĩgetha at least rwĩmbo rũu ona wekĩra YouTube rĩ rũhote kũhiũkania na ihinda ĩgakũrĩha. Na aini aingĩ hau rĩ niho marĩ tondũ maraina nyĩmbo cia tarĩu thaa ici ũngĩũrio nĩ mũini ũrĩkũ wĩ igũrũ rĩ thĩinĩ wa gospel ũngiuga no thaa ici wĩ igũrũ. Thaa ici gũtũtingiuga atĩ he mũndũ atĩ thaa ici hena rwĩmbo atĩ rũratirĩria atĩ rũigũ atĩ rũthiĩte rũgeka atĩa, tondũ ũini-inĩ rĩ ũguo nĩguo gũkoretwo kũhana. Andũ maraina nyĩmbo cia season ũguo tondũ andũ mena thĩna, tondũ ona ũini-inĩ nĩ kwagĩire mathĩna. Wambere ũmenye ũini-inĩ wa gospel tarĩu thaa ici kwĩna maraunchi maingĩ mũno. Ũngĩrora thaa ici kwĩna maraunching na korwo mũini ena mbeca, tarĩu kũrĩ aini njũĩ matekaga launching. Do you know why? Tondũ andũ acio mena mbeca. Thaa ici kwĩna launching nyingĩ mũno tondũ nginya ũini-inĩ kwĩna thĩna. So ũrĩa ndĩna thĩna ona mũini ena thĩna. Nĩkĩo ũrona kwĩna malaunching maingĩ ũguo nĩgetha at least mũndũ ahote kuma thĩinĩ wa level ĩrĩa arĩ athiĩ level ĩngĩ. Ũguo nĩguo gũkoretwo kũhana na kĩu nĩkĩo gĩtũmi. Na hau nĩho gũkaga ngũria atĩrĩrĩ, tene aini a tene nĩ mendagia CD na mũndũ akona mbia iria ahũthĩrĩte cia audio na video cigacoka na akona nginya profit. Thaa ici rwĩmbo ũraina ũgaikia YouTube. Aini mahũthagĩra njĩra ĩrĩkũ kũrikava mbia iria mahũthĩrĩte na nginya kũmeka living, tondũ aini aingĩ maoyaga ũhoro wa music tarĩ career. Wa mbere rĩ thĩinĩ wa ũini he maũndũ macenjirie automatic. Tene hĩndĩ yaku rĩ tondũ ndikuona ta tũrĩa rika rĩmwe rĩ we ũkĩrĩ igũrũ kĩmĩaka rĩ ngwĩciria wakoreire nyamũ ciĩtagwo cassette naguo na kĩhinda gĩa cassette gĩgĩũka na gĩgĩthira kũrambĩrĩria gũka CD iroka na irathira tondũ ona thĩinĩ wa mũtũrĩre ũthiaga na season. CD wona ciathira rĩ haroka nyamũ ĩngĩ ĩgwĩtwo USB. Wona guoka USB rĩ USB nĩ hanĩte tethirĩte ĩgoka ĩkaninwo nĩ social media, tondũ ndigwĩciria ũgũthiĩ gwĩkĩra rwĩmbo harĩa USB-inĩ na ndũrona mũini na hena YouTube ũngĩrorera nyĩmbo kana ũgũre kanyamũ kau ũkĩmenyaga wĩna TV ũgũthiĩ na ũingĩre YouTube. Ũguo nĩguo gũkoretwo kũhana na ĩyo nĩyo season ya ũini. Na nĩkĩo ũrona aini aingĩ thaa ici rĩ ona watua kũina rĩ tarĩu mũndũ ta Mũigai wa Njoroge tene rĩ onaga arekĩra album ya nyĩmbo 17 arekĩra nyĩmbo 10 ndingĩikara nja taguo. Andũ aya tene taguo ũmũthĩ ũyũ ndũgĩkora mũndũ ũrekĩra nginya CD nyĩmbo 2. Mũndũ araina rwĩmbo rũrũ rũmwe ũgekĩra YouTube kondo kwĩrorerwo rwĩrorerwo na rwa kwĩrorerwo nĩ sawa. So mũini ona ũrĩa wothe ũroka upcoming rĩ aroka akaigĩra rwĩmbo rũmwe one kana ihinda nĩ rĩgakinya YouTube yake ĩmũrĩhe mbeca icio igeka atĩa igacoka. So ithuothe aini rĩ tũcũthĩrĩirie social media na gũtirĩ kũndũ kũngĩ tũcũthĩrĩirie tondũ ndigwĩciria he hĩndĩ mahinda magacoka na thutha twambĩrĩrie kwendia CD kana twambĩrĩrie gũka tũkĩendagia nyamũ ici gwĩtwo USB. Tarĩu niĩ ona wĩra ũrĩa ndutaga thaa ici ndirĩ na nyĩmbo niĩ nyumagĩra taũni na itarĩ na kĩndũ gathiĩ ngĩenderia rũguo ya kuna speaker ngaina we wake nĩ one ũkanengera ngiri ũkanengera 200 ũkanengera mbaũ no ũndũ ũcio nĩguo watũmire menyekane. Rĩu aini o mũndũ aina rĩ mũndũ harĩ njĩra ĩrĩa onaga mbeca nayo
ni njira nyonaga nayo mbeca niyo ngehaka uria ndihakaga ngaumira kiwanja na jeci tukaina na tukona mbia tondu riri ndurigithie kwendia CD na atumia urathio gakora guku na nyamu icio matituragia na atumia mutumia ucio ndekuhota gukuhe gibao akuhe igana akuhe ngiri ona he mundu gucemania nake uigwa kuhe ngiri 10 nginya thaa ici nĩ wĩhakaga by the way ndeciragia atĩ ũrĩa warĩ cukara ya Nairobi rĩ atiga gũtuĩka cukara ya Nairobi nĩ atigire nginya kwĩhakania tereke ngwĩre ũndũ ũmwe mũndũ gũtoka Astro Media angĩkorwo gwĩkĩra thuti tawe ndinde haha Gĩthũrai ndĩ mũtheru na nginya thuti ya Kĩng'ori ndingĩgũra kaba njikare ndĩ na gĩko na njikare ndĩ mũhũnu na family yakwa ĩgaikara wega niĩ tondũ ũndũ ũcio kwĩhaka kũu rĩ nĩkuo kwanyumĩririe na ndĩhakaga ngahana ũrĩa ndatũraga andũ nĩ manjũĩ tarũ andũ mokaga kũngania atĩ cenjia rĩtwa rĩu cenjia nguo ndingĩcenjia tondũ wa mbere niĩ rĩ andũ nĩ mamenyire nĩ ndaumire kũrĩa ũcũkũra-inĩ na nguo iria ndekĩraga ndĩ ũcũkũra nĩ ndarutire na ngĩte rĩu ici nĩ nguo ciakwa cia gwĩthondekera na kwĩhaka rĩu ti gĩko kĩrĩa gĩa kũrĩa nĩ ngathiĩ thutha wa ngari ngaruta exhaust maima ngari ngehaka waigua ngehaka maimanga ma ngari so niĩ nĩ wĩra ndĩ na ndingĩtiga kwĩhaka tondũ hĩndĩ ndehaka rĩ family yakwa nĩ ikaraga ĩkĩrĩaga ĩkahũna na ĩkehumba na kanyũmba gaka kĩrĩhĩka na ĩkorwo gwĩkĩra thuti ndire ngethetie Gĩthũrai harĩa atĩ ngĩenderia andũ guoya ndingĩtica mũndũ wa Ngai ndingĩgeria na bado no ndaumĩra mtaani ona mũthĩ tigano ndũnjĩtire nyumagare ĩni wega very nice nĩ nyonete mũkĩina na mũtumia waku nĩ nyonaga tũkĩrĩa mũkinyĩtie ũhoro wa music mwĩ hamwe ihinda rĩrĩ tũraria okay ũhoro wa music rĩ no tũrathiĩ na mbere na kwandĩka nyĩmbo na tũgathiĩ na mbere tarĩu season ĩno nĩ ya kwamba kũina audio niĩ ndĩ nyĩmbo ciakwa harĩ ũrĩa ndĩcibangaga ici ndĩ na audio kĩndũ kĩnjuge 200 iria nyinĩte utashutĩte video iria itashutĩte ndĩ na audio kĩndũ 200 na nĩ ndĩcibangĩte hau YouTube na mwĩroreri-inĩ wa kwĩre ngacibanga rĩu ndatua gũshuti video no rwĩmbo rwa Baba Pole thaci rwĩ na mĩeri 10 ĩtiguo amenya ndarũinĩte mĩaka 2 mĩhĩtũku rĩu thia ngaigua season yakwa ĩrahũra rwĩmbo rũrĩkũ season yakwa ĩrahũra nyine rwĩmbo ruhana ona okay rwĩmbo ruhana ũguo rwĩmbo ta rũu nĩ ndarũinĩte na rwĩ handũ hana ngathi YouTube-inĩ ngarora ngaruta rwĩmbo rũu ngashuti video tondũ season na mahinda ũrĩa matariĩ rĩ nĩ maratwarana nake na rwĩmbo rũu ũguo nĩguo njĩkaga na bado ona Kezia no ũguo tha ici kuma hĩndĩ ĩyo ya gĩthigithanio kĩu gĩa kĩhiko twacoka no rĩ nĩ twotete kũina nake nyĩmbo anga 3 na bado ci harĩa YouTube-inĩ tũgacigana no tũgũthiĩ na mbere na kũina no next month January ĩgũkorwo ihinda rĩa kũrekereria nyĩmbo rĩu hau nĩ harĩa uga tũrarekereria after 1 week gũcirekereria noguo nĩguo ngoragwo ĩini ona ndigũciria ya mũini ũngĩrekagia nyĩmbo ũrĩa nyinaga niĩ true ũguo nĩguo ngoragwo wĩna nyĩmbo nyingĩ mũno wa gweta 200 audio we understand it's very expensive kũrecord nyĩmbo na nginya gũshoot ũhotaga kũmanage atĩa kengwĩre ũndũ ũmwe niĩ rĩ niĩ ũini-inĩ ndikoragwo biacara niĩ ũini-inĩ niĩ kwaria ma hihi ngoragwo wa gũtungata Ngai tondũ no ngorwo itarĩ mwega no ũtungata ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa rĩ nĩ ũthamakaga na nginya bado ũgathamakĩra andũ arĩa me kũndũ kũrĩkũ gũkũ no ngorwo itarĩ na mbeca nyingĩ niĩ nyumagĩra taũni tondũ niĩ wĩra ũrĩa ndutaga ndũrĩ na mũrango tũngiuga atĩ ndathi kũhingũra wĩra fulani tarĩu gũkũ gwaku nona aini aingĩ matikoragwo na mawĩra so niĩ nyumagĩra taũni ngathiĩ ngaina mabao na 10 macio ndamacokanĩrĩria ngona nĩ cigana 10,000 cia kũhũra audio nditamaka no ndĩhe rwĩmbo hingĩrwo nyũmba tondũ ũndũ ũcio nĩ ũthĩnagia mũno ona Kezia nĩ mũira niĩ rwĩmbo rũngĩũka tondũ tarĩu nyĩmbo ciũkaga cia live rwĩmbo rwa live rũtiũkaga ũndũ ũmwe na rwa programming rwĩmbo rwa programming ndingĩthi kũrũhũra live kũringana na ciũka nyĩmbo cia live he kĩndũ cikoragwo he ũguo cikoragwo mũnene mũno na nyĩmbo icio nĩ cingiaga mũno no ũkore nginya ndaikara thĩ kuma thaa 3 cia ũtukũ ndakoma thaa 11 ngĩthĩnĩka nĩ tondũ wa rwĩmbo wathikĩrĩria so niĩ hĩndĩ ndaumĩra kũrĩa kĩwanja thiaga ngaria na andũ mabao macio ndaheo magana ngacokanĩrĩria ngoka ngariha rwĩmbo na season batiĩ kũina ihinda rĩrĩa Ngai araria rĩ nĩrĩo mũndũ endaga gũkaina rwĩmbo rũu no menya ũini ũthia ũngĩtunga rwĩmbo ũigũ nĩ watunga wĩbungo kĩa mbere thaa ici ũikare thĩ ũguo atĩ wage gũtunga atĩ uge nĩ ngatunga rũciũ hĩndĩ ĩrĩa ũgũrio wa nyĩmbo icio kũra nĩ ũgathĩnĩka mũno ũkĩandĩka rwĩmbo rũu tondũ ihinda Ngai nĩ akwetereire kwandĩka rwĩmbo rũu ũkĩrĩhĩtũka rĩu ihinda rĩrĩa ũrandĩka rwĩmbo rũu nĩ ihinda rĩrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩandĩka rwĩmbo rũu
Wathikiriria. Uguo niguo ni hotaga ku manage ku record nyimbo ciakwa. Na ni kuma tene by the way. Kuma tene uguo niguo ndurite nyimbo ciakwa ciothe. Uguo niguo nyonaga mbia ciakwa. Ukezia ni wakira muno. Mundu akihikio ni muhunjia, akoragwo e muhunjia. Wewe mutumia wa muini, ni wikaraga uguo cigaikuruka. Nyimbo cigaikuruka. Nina tugatunga nake. He mundu ndirahostire haha aranjira nyimbo ciake cia mumaga ta githuku. Atumire teke muno. Koguo ni wikaraga uguo cigoka. That is very nice. Tuonaga mutumia wa Bishop akoragwo e reverend. Na the Bishop akiamurwo, mutumia yake amuragirwo hau agatuika reverend. Ndio nduonaga uguo. Koguo mutumia wa muini ni muini. Haya, tucoke haha riri. Dennis. Wewe ndina ciuria nyingi muno ciaku no ni njui ndaga gukuria ciothe no gakurehe guku ringi. Juria. Ni wakinya hindi ndakuonaga ukiruta wira wa charity. Wakorwo ni urateithia andu, ugakorwo ginya ni uroya cokora ukamakomborera nyumba, ukamageria kumaruta street-ini, ugiuka ningi kiundu ati cokora mbia, ndiwe mama wa Maju, ndiwe ni eka atia. Undu ucio ni wahotomirie kiria charity yako. Okay, ni ri njuge ndo mwere. Ni ndateithitie andu ndahota ingitua guthie nyamu-ini yakwa ya kurora andu ndateithirie ri. Ndateithie kindu andu igana ria kindu. Andu amari na mathina. Haria ndahotete. No wira wa charity wakire nduri mathina maingi muno. True. No ukorwo wi mwihokeku, no andu matume ndugatuike mwihokeku. Riu ri ni gwathire handu ukihana ta kwarituha. Otoguo igwe ndagutariria. No nyume haha unjire wina thina na wina ikuru. Na haha niho andu ingi moragi. Moragira. Tondu wona ginya Karangu akihurwo ri ahuragwo ni maundu ta maya. Kana andu aria wona magika charity. Ni ndacemania na mutumia utari maguru. Na ena ikuru. Na nima ena thina. Niĩ na niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ndĩreka. Channel yakwa ĩ haha na ina followers na nĩ ĩgũgũteithia. No ndirĩ na mbeca cia gũka nginya kũu. Nguonia harĩa thĩna ũkaga. Niĩ nĩ ndahũrĩra mũndũ ndamwĩra atĩrĩrĩ. Mũndũ wa Ngai ndeithia 5,000 thiĩ ndeithie mũndũ wĩna thĩna haha ĩ. Wona ndateithĩka nĩ ngũgũcokeria. Ukauma haha ũgathiĩ nginya Naikuru. Mũndũ uma na thĩna rĩ ukamũhothithĩria ekwendaga 100,000. No nĩ wathiĩ wona 70,000. Na fair nĩ gũkomba gũkombete ũniere we wega. Ukamwĩra atĩrĩrĩ atondu mbeca cia gũka haha rĩ nĩ gũkomba gũkombete rĩ tũkĩndeithie tu 10,000 niĩ ndĩhe na rũciũ ngona 5,000 cia gwĩka atĩa cia gũka. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio agateithĩka aumĩre nĩ agoka kuga atĩrĩrĩ cukura Nairobi nĩ anjĩtirie 10,000 na mũndũ ũcio nĩ ateithĩkire. Tondũ niĩ rĩ niĩ na tũrũgano nĩma nĩ ndanaga kwĩhokeka na ndingĩtinda ngĩhitha tondũ niĩ gũtirĩ mũndũ mwĩhokeku. Nĩ gũtheka. Nĩ njiguaga ruo by the way. Director arathekia tondũ wa rĩrĩ. Nĩ njiguaga ruo mũno Castro. Gũthondeka rĩtwa nĩ kĩndũ kĩ hinya mũno. Castro nĩ ũthiĩte ngarama nene gũthondeka rĩtwa rĩaku na ũkamenyekana. Na wakĩigua niĩ kũrĩa guothe ngereirie. We ũngĩigua mũndũ nĩ egũgũcokia zero studio no hinge maũndũ mothe wambĩrĩrie kũrogota maratathi barabara. No wĩtĩkĩre? Ũcio nĩ thũ. Niĩ rĩ he kũndũ ndathiĩte Naikuru na twathiĩte ona director ũyũ waku. Twathiĩ Naikuru mutumia ũcio rĩ ndĩrenda gũkuonia andũ ũrĩa mathũkagĩria andũ rĩtwa na nĩkĩo rĩu ndingĩtigĩra ngiuga ũguo tondũ nĩ ndananyitwo na scandal ya mbere ndikwenda kũmenya andũ mekuga niĩ. Tũgathiĩ Naikuru mutumia ũcio ndarĩ magũrũ kũndũ gwĩtagwo Moro. Twathiĩ rĩ tũkaingĩra live kwanja twakinyire ũtukũ wa thaa 9 thaa 7 hau tukĩingĩra live thaa 8. Ngai agĩteithia ũtukũ ũcio rĩ tukĩhota kuona ciringi 100 ya kĩndũ 40. Don't know is 140. Ciarĩ 140 kana 160. 40. 148. 148. Thĩinĩ wa mbeca icio rĩ he mũndũ atwĩroragĩra niĩ ti ndaikagĩrio mbeca ũcio mũrwaru nĩ waikagĩrio. Ndĩrenda kuonia kĩrĩa gĩatũmire ngue ngoro na charity work. Atũmagĩra ũcio mũtũmi wĩ Rũraya rĩ atũmagĩra mbeca ici mũrwaru wĩ thibitarĩ no nĩ akoretwo atũmĩra mũrwaru ũrĩa nake ciringi 500. So akĩriganĩrwo namba ĩno andĩkĩte agĩciria nĩ ya sister yake.
agituma mbeca atuma mbeca icio ri ndahurire thimu kuga ni atuma mbeca icio wrong number so ithuĩ tondũ twĩ mũcango-inĩ tũrecira no mũndũ ũgwĩka atĩa ũragĩteithia wa wendi na mũkĩmũhe airplay rũcinĩ gwakinya rĩ ithuĩ tũtiarĩ na mbia mũtumia ũcio agĩtwĩkĩrĩra ngari maguta atwĩkĩrire 10,000 na agĩkena mũno tondũ nĩ athiĩ kũgũra magũrũ tũkamũnengera mbeca icio ingĩ ciothe athiĩ akagũra magũrũ 100 rĩa 38 agĩthiĩ kũgũra magũrũ mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ hwainĩ-inĩ thinacara tondũ ũndũ ũcio nĩ ũnduraga mũno ngoro-inĩ yakwa ũcio nĩguo ũndũ watũmire nginya ngatiga charity work ndathiĩte kwa Shiro wa GP kwarĩ na kwa kĩrĩa kwarĩ nayo kwena igongona kwarĩ narĩo rĩa aini kĩ ngĩhũrĩrwo thimũ ndĩ igongona-inĩ mũndũ wahũrĩire haha ndiũka nĩ wega ndĩmũgwete ndahũrirwo nĩ Karango wa Mũraya tondũ nake ũrĩa ũratũmire mbeca ũru ona ndanatũma mbeca wega ageria kũnginyĩra anga ndaranyita rĩ ahũrĩire ũ Karango nake akĩhũrĩra akĩnjĩra mbeca rĩ he mbeca watũmĩirwo na mahĩtia ĩ nĩ irabatara icio hau rĩ ona hau ngiuma igongona-inĩ ngĩhũrĩra mũtumia ũrĩkũ ngĩmũtarĩria ngĩmwĩra akĩnjĩra woi ta hũra na video wone ni wandengorire magũrũ maya mũirĩtu ũrĩa nake rĩ Karango nĩ ahotire kwerewa no ndarĩ na ũndũ wa gwe na ndangĩahotire kũingĩrĩria ũndũ ũcio nake mũirĩtu ũrĩa rĩ akĩambia kũingĩra online akiugaga niĩ nĩ ndarĩa mbia ciake akiugaga njokie mbeca ciake niĩ ngĩtangĩka mũno ngoro na ngoro yakwa niĩ ona itarĩ ndarĩra nĩ ndarĩrire mũno tondũ athũkirie rĩtwa akiuga ndarĩa mbia ciake na niĩ ndiaikĩirio mbia nĩ mũndũ ũcio ciarĩ mbia cigana ciarĩ 100 rĩa 38 iria aikĩtie nĩ ndaturirwo mũno nĩ ũhoro ũcio athiĩ kila handũ rĩu nĩ ndaposta kĩndũ ngona mũndũ andĩka rudisha pesa za nani no ndaririkana niĩ ndiarĩire mbia cia mũndũ ani ndanarĩa mbia na ndingĩmaka kuga ũguo tondũ mathĩna nĩ maingĩ makoraga aini by the way so niĩ cia mũndũ ũcio rĩ niĩ ndiarĩ ũndũ ũcio no wandurire mũno na ũndũ ũcio ũkĩndura mũno na mũno makĩria ĩyo nĩ challenge ya mbere ĩrĩa atũmire ngatiga charity work tutanathi challenge yake rĩrĩ mũtumia mũirĩtu ũcio nĩ ageririe kũhũrĩra mũtumia tondũ we ndarakũnyitia na mũtumia akĩmwona nĩ agũra magũrũ rĩu nake mũtumia mũirĩtu ũrĩa akiuga atĩ na tondũ live yaku tũrahũthagĩra we nĩ gũcokia mbeca niĩ nĩ ndakinyĩrire ngĩhota gũkinyĩra nginya sister yake ndarĩ maindo na ndarĩ ũthiũ nĩ ahĩte gũkũ twaria na sister yake tũkĩonana nake ndingĩra sister yake atĩ nĩ tũkũingĩra live nĩ tũcangithie mbeca icio andũ meke atĩa macokerio mũndũ agĩthiĩ ngĩingĩra live ngĩcangithia ciringi 40 ngĩnengera mũirĩtu ũcio sister yake athiĩ akiuga ndekũnengera mũirĩtu ũrĩa mbeca statement ĩrĩa yanginyĩire from that woman na ndũrana recording icio nginya ũmũthĩ ndaugire ndigacibuta mũirĩtu ũcio anjĩrire ndekũnengera mũirĩtu ũrĩa mbeca tondũ ahũthĩrire rĩtwa rĩake kũhenania mũndũ ũrĩa watũmire 138 rĩ nĩma arĩ atũme mbeca harĩ mũrwaru ũrĩa ũtarĩ magũrũ no tondũ sister yake nĩ mũrwaru rĩ akĩona tondũ atũma mbeca nyingĩ rĩ ericũkwo ahũthĩre sister yake gwĩka atĩa gwĩtia mbeca rĩu sister yake rĩ akĩnjĩra niĩ ndigũcokia mbeca icio ona icio nĩ ngũciria twetanie ona ũmũthĩ ndacokeirio mbia icio na niĩ live ona andũ mangĩũka haha nĩ moĩ nĩ twacangithirie mbia icio na ngĩmũnengera ĩyo nĩyo challenge ya mbere ĩrĩa arabu maũndũ macio ona mũndũ ndahotaga kwerewa andũ arĩa maratũthikĩrĩria rĩ aingĩ matihotaga ku understand ĩyo nĩyo challenge ya mbere ĩrĩa yatũmire niĩ ndigane na charity work ya kerĩ na nĩyo ya mũico nĩ ya mũndũ mwana rutania nake wĩra niĩ rĩ ngathi ngacemania na kamwana haha Gĩthũrai akauga anga nĩ gakomire na cũcũ wao ũguo nĩ gakomire na cũcũ wao rĩ niĩ ngona kamwana gaka rĩ reke njoga video kau ndĩgekete ndĩgekire mitandao-inĩ niĩ ngagekĩra mitandao-inĩ andũ makauga ĩhĩ mwanake ũyũ nĩ tũmũteithie gwĩre ma mbere ya Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo na tondũ nĩ twaingĩrire online ũguo tũkĩoya video ndambire kuoya video ta igĩrĩ ũguo cia YouTube ngĩkĩra na gũtira andũ ndaugire mwanake ũyũ ateithio nĩ story ndekire but blogger ũmwe rĩ kĩndĩ mwĩte blogger cia nĩ mwĩte hivyo ndio mojohere nĩ tondũ wa kũhutia ũmwe wanyu so niĩ ndirĩ blogger atire thĩna athiĩ kũrĩa ũrathiĩ we mũndũ ũcio rĩ kĩndĩ mwĩte ũguo niĩ tondũ nĩ ahĩtĩirie
akijira atiri na kamwana kari ari no karehere geke interview so no wambiririe na show iyo no wina wira ucio murehera mwanake akimweka interview amweka interview ri akiwa ne kore mwanake ucio ateithio na akiheana namba yake ya M-Pesa riu ucio mumemereki ucio akiheana ya mwanake kana yake o muthenya ucio nani ngika mwanake ucio interview na ngiheana namba yakwa koguo uteithio kwa mukira ni wa mwanake uriku na ke uria kwa mukira ni wa mwanake uriku nie ri da post video ri utuku ri video ina kindu thiku ithatu ri utira ndo matumite mbia thiku ya kana ri hakiga mundu akindumira ndiu kana ngiri 32 yes kezia ni aba kwehera hanini tondu mwanake ni akirehe thina Chokora Junior Dennis Jogona Junior ni aba kurehe thina hanini tuma haha riri ni watwara mwanake agekwo interview wona ndamutwara kwa interview ri agekwo interview ni mwanake ucio na mwanake ucio akiheana namba yake ya M-Pesa ya riu mwene media na ningi coka ngimweka ngiheana namba yakwa no ndina murigo wa mwanake uyu Ngai ni ataithirie thutha wa kindu thiku 4 ri mutumia umwe rura yake ndumira mbia andumira gaciringi kejuge ni kindu 33 andumira kindu 33 ri aikarangite uguo ri akiona video riu oyo ya mwanake ucio ikitwa mwanake uria akirorera akiona video ci different agiciria kuhurira riu ningi mwanake ucio riu ahurira mwanake ucio akimwira atiriri nie ri hebia ndiratumira ndio kandi atumire kuru ciringi 33 thini wa interview iki akimwira hindu tumite kuru tondu ni mwanake gutureka nake interview ta Chokora ya Nairobi mwanake ucio ahurira thimu rucine ndirikanaga wega piu kwari thaa 3 akijira atiriri Chokora kwa jara karite muno he mutumia wa hurirai na jira ati ni agutumira ciringi 33 thaici mbeca icio ciku kimwira ndie mbeca ndina cio to tugieteriria andu magithii na mbere na gutuma nigetha mwanake uyu eko rehabilitation tondu rehabilitation ni arihagio 200 ma kindu tondu magithii na mbere na gutuma ii gutiri mbeca icio ri ni gutuma thii na mbere na kuiga mbeca akirenga thimu no igoti rugitwaria thutha wa ndagika 10 ndonire mbica ciakwa online nitakuanika nini na akiandika post without any argument tutare turacemania tutare turaria o tiga miario iyo ya thimu-ini iyo twaririe hatire miario ingi twaritie nake akijikira online undu ucio wanyonirie mundu ucio ari na uiru muno no horo urendekaga wa guteithia andu na mundu ucio ni taturite ategete tondu na akijika interview hetu maundu ajiraga hau akajira we ndi kuoneka ire ukumira kandu gaku ndi kuoneka ruge menya ati koguo mundu aturite ategete kaundu karia gageka atia akihura riu ni akihurire no horo ucio githira na andu makiriganirwo now na githedia he handu hakinyire mugicemania na ngiona ta ni moiguithania twacemanirie no riu ri ku ni gucemanithio kia hinya ni kofi anani gucemanithio kia hinya tondu riu ni wadie na mundu wa gutinda tugicemania tondu riri mundu uroka kuraga kioneki giaku ri ni mundu ungikuraga kijugi uguo ni mundu ungikunina no cio ni uma wa ngoro yakwa na kiunuhu na mundu guthuire na mundu gwikaga uru gutiri handu angithie reke ndi mwirema mundu othe guthuire na mundu othe gubangagira uru ndathia matuko maingi ndathia matuko maingi we mwirore iturathi na mbere na kwarariria na Chokora ya Nairobi thini wa Celebrity Podcast na nie ngwiraga guku tukurehagira maundu maria urenda na mundu ungi next uria urenda tukurehere andika hau comment section nigetha tukorwo tugikurehera o guku na no muririkane ona mundu gwitwo Muthoni wa Kiruba ni atwirire ni aguka guku niwe turetha riu twarikanie na Chokora turarehe mundu ugwitwo Muthoni wa Kiruba guku kwa Celebrity Podcast guku ni mucie munene wa Castro Media, the biggest kuyo online media. Chokora, yes aini aige maturagio ni magongona tondu matikiendagia CD matigekaga atia ni magongona ni mecokagira muno ni tuonaga ukona ni wa post mundu ena igongona ukaigwa ukaona comment section na situlikuwa kana ingine yake juzi kurari ate ni uratabangira igongona ringi ona ni ndi na igongona ngi na miaka iri ndiki mundu wa Ngai na nyimbo ndathi na mbere na kuina wewe na miaka iri na miaka iri thaa ici ndi ndeka igongona na kuria na biacara itu ni igongona ti ati tariu we ndurajita ha
wekira nyamu-ini interview nyamu ici wekira kuria YouTube ni we ndu kuriho na wone mbia riu ithuĩ mbeca citu tunagira magongona-ini na bado ona ndeka igongona riu mweri wa keri bado after miaka ingi iri ndiroka njike igongona o ringi tondu kuri gutunagira mbeca na ni aini tunyitanaga na mafans maitu aria mendete nyimbo citu nigetha tukahota gutura tutiro ndungitwikaga riu nitwike magongona tuige mawira na twike maundu maria mangi mothe na nikio gitumaga magongona meko tondu riu rikorwo magongona matigikagwo ri ona ma interview marutinda ugika ri ungigikite o interview mutigutira ukijita guku indo njita maita maingi na goka riu ungijitite o imwe tu iture yaritie muture-ini waku wothe no riu tondu niwenda njikare ngiuka riu ndina miaka iri kuma njuke haha miaka iri tiguo indioka ndina miaka iri ingikaneka igongona riu ndira gwika ureka ri ivo niguo kuri ureka ri mweri 2 mweri wa keri haria Blue Springs no tugacemania turaraunjirwo burugaga niĩ ndĩ wa Jesu na nĩkĩo thurĩtwo nĩ ũguo wow ndaraunji nyĩmbo ithatu niĩ nyitithanagia nyĩmbo ithatu arĩa akoraunjirwo mbo rũmwe ũtĩra tũgĩtenera mahinda Bapole Baba Pole ndaraunjire na bara yakwa ciciere ndaraunji atĩrĩrĩ nyita maya meri ũinũkĩrie mami na wĩre mami ndĩokuo na ngĩkũria ndĩkũ mwĩre ndĩ Nairobi nĩ njagĩte wa gwĩka he mũndũ ngĩkuona akumene tu na gũtirĩ kĩndũ mũretania nake tiwa mbarĩ cianyu tiwa iruka cianyu mũngĩgacemania ta mwĩre ciugo ici niĩ ndĩ wa Jesu na nĩkĩo thurĩtwo na niĩ ndathurirwo ndĩho ndaya maitũ na gũtirĩ mũndũ kanduta gwake ĩno nĩ thakame ĩrĩa yathogorirwo rwa mũico nigetha wone topic ya kũnjũria ciũria mũhunjia wairwo kanitha nĩ Ngai nĩguo arĩa ateng'erie moragĩre gwaku Ngai nĩkĩnyinaga rwĩmbo ngambĩ gũitaitwo gũkũ rwĩmbo ingĩina nyambagia gũitwo ũtiendaga ndĩ na no ngũrũina cindwe caitani ruswe mũhunjia wairwo kanitha nĩ Ngai nĩguo arĩa ateng'erie moragĩre gwaku Ngai akũrathima kanitha ũkĩiyũra ũkĩgarũrũka ũgĩtuĩka biacara ũyũ ma nĩ ũrathi nderwo ndĩ ũkinyie na nderwo ndĩ mwĩre atĩ mwĩmenyerere na ngĩkinyia ũrathi ũyũ ndigetigĩre kwaya gũkũ nĩko mũkagarũrũka haya cio nĩ nyĩmbo icio ithatu nĩcio tũraraunji mũthenya ũcio twambe tũrũgamie launching ũguo twarũgama launching nĩ warũgamia tũthi haha ũrathi bas nĩ ndaigua message ya rwĩmbo rũu ũhoro wa mũhunjia kanitha nĩ waihũra na ũgacoka ũkauga werwo ũheane ũhoro ũtagwĩtigĩra ta rĩngĩ no agarũrũ ũrathi ũyũ rĩ ũragũkinyĩra atĩa nĩ turona sorry to say nĩ turona mũndũ gwĩtwo Reverend Maina wa OTC akĩratha maũndũ na magoka makahanĩka no andũ comment section bado no marathi kũrumana hizo ni stories za jaba hizo ni nini andũ nĩ makuonaga nginya hĩndĩ ũthiaga ta ũrathi mahoya ũkarĩria andũ makauga chokora zimelipuka sijui bangi ulikunywa miaka 7 imeisha orera hau ũhoro wa Ngai rĩ Kenya thonge tondu ni ũhoro wa Ngai ngĩaria njigua ngenete mũno Castro Media niĩ rĩ tikuga ngorwo ndĩ mũndũ mwĩhokeku kana ati ngorwo ndĩ mũndũ trustful ati kana mũndũ atigana kwa igana no gwakinya nĩ ũhoro wa Ngai rĩ nĩ ndĩtĩagĩra ũndũ ũcio mũno na ngau respect na niĩ ndungata cia Ngai nĩ ndiciorotaga no ingĩkuona na mahĩtia nĩngũkuorota tondu kĩ nĩguo kwagĩrĩire Reverend Maina wa OTC rĩ he maũndũ arĩtie na maũndũ marĩa arĩtie rĩ nĩ makinyanĩire na tukamona tondu amaririe before makinyanĩire ndĩra kuonia kĩrĩa kĩninaga andũ na kĩrĩa gĩkanina andũ aingĩ Maina wa OTC rĩ akamwĩra atĩrĩrĩ ona nona rĩ nĩ gũkahana thutha wa ihinda rĩ gũgoka gũkaha na Maina wa OTC ndĩroka kũmwĩra atĩ hei mbeca nĩgetha ndĩmũrathĩre hei mbeca nĩgetha gũtirĩ kĩndũ arenda tu o kũmwe na Maina wa OTC ndokĩte ha gwetha ngumo no nawe rĩ ukaingira comment-inĩ tondu nĩ ũraitwo nĩ kĩwaru kĩa we ndwaragia maũndũ makahinga kana magakinyanĩra rĩ ũkamũruma na maũndũ ma kũmũcogera ngũĩ nĩgetha andũ angĩ mamũrume ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩmwe Nuhu rĩ makĩaria na Ngai
akirwo ere andu atiriri make thabi tondu ni guguka muihuro na mbura nene na ni kanina andu aingi andu makiuga ni tukahaica irima tuyonokie tukenja marima-ini kuu nikuo tukehitha andu acio ri mahana o ta andu aria marumaga anabii aria mekwaria uhoro uria wama no wathikiriria andu acio mahanaine exactly andu acio maramuruma ri matiuwi Ngai ucio wathite Maina wa UTC arie uhoro wa utongoria no amwathe ari nginya uhoro wa bururi na mathina ma bururi na muihuro na maundu magoka inyo andu aria murumanaga ri mukamenyaga atiriri inyuĩ mwena mĩrĩ na no mũthiũrĩrĩ na mũciare mũndũ ũkaragia ta Maina wa UTC no o mũndũ ũcio mũgaciara nĩ mũkenda hihi akorotwo hĩndĩ ĩrĩa ekwaria ũhoro wa ma hĩndĩ ĩrĩa Ngai aramũhe ndũmĩrĩri ĩgakinyĩra andũ bũrũri-inĩ rĩ nĩ mũkenda ciana cianyu cikaragia maũndũ ta macio na citikanarumwo tiga kuorota andũ arĩa angĩ ndakanahe ndũmĩrĩri ya gũkũnina we umehudhie umurume muihoro ugoka wage mundu wa gukanu kuhonokia ihinda rimwe ri Ngai ni ajariirie na hindi yo Ngai aragia na niĩ ri ndathiĩte kĩrĩma-inĩ Ngong'u na twarĩ na arata akwa na muthenya ũcio ri Ngai ajariirie ri akĩnjĩra atĩrĩrĩ Ngai we mwene Ngai ri no arĩ mũgũkwarĩria na mũgambo no Ngai ni akũrehagira kĩroto na thamiri na meciria na Ngai akũrehagira ũndũ ũtarĩ woka na undu tari woneka agakurehera kiundu nigetha hindi ĩrĩa gĩkahanĩka andu magetikia ngiuka ona ningira andu atiriri mahinda megũka ri nĩ gũkũgĩa na mbura nene mũno ihinda rĩro na rĩtirĩ kũraya mũno na andu nĩ magathiĩ na mũihũro na andu aingĩ mũno nĩ mageka atĩ nĩ magathira no nĩ ngũhoya Ngai ona angĩkorwo andu nĩ magathira rekei twĩrirĩre Ngai tutige mehia tuhonoke ona ũngĩkanathie na mũihũro ũgathie owe Ngai ngui ĩno shaitani umbwa wewe ni malaya uguo nĩguo andũ manjĩtaga kasia wewe na bimu gani unaongea na Mungu wewe unaongea na Mungu mlikuwa na yeye wapi uguo nĩguo andũ manjĩtaga no ũndũ ũcio ũkahutia ngoro yakwa mũno no Ngai akathie na mbere kũnjarĩria na akanyũmĩrĩria mĩeri 3 yathira nĩrĩo kwambĩrĩirie kuoneka maũndũ macio gũkũ Kenya gũkiura mbura andu aingi muno magithie na mai na andu aingi muno magikua na tu video tu ringi tunyitithania twa guku Kenya ngitwikira online thaicio na kanya mukauga video kau ni gukonia kena andu milioni icio 3 na ni da follow up comment andu aria manumaga ri aria manjitaga ngoma makinjitaga maraya ri nio macokire guka comment atiriri this is man of God uyu ni mundu wendete Ngai uyu ni mundu waragerio ni Ngai ni no hoe muno mundu akiaria maundu ri akemenyagirira muno na muno makiria maundu ma Ngai ri maundu ma thĩ ni sawa ari uri ukwenda no gwakinya ni horo wa Ngai ri we uhegitio ndukanathie undu ukegwatira kirumi kia njira-ini ni guthaka na horo wa Ngai nie ni ndireingĩria kĩratu-inĩ kĩa Maina wa UTC ngona uria arokerirwo ni andu thutha wa kwaria maundu na magakinyanira no ingira Maina wa UTC atiriri aga screenshot comment iria iramuruma hindi ĩrĩa maundu make meguthi na mbere na kuhinga ri ni agathie one mundu wa murumire akiuga this is man of God Castro ni no thake nawe tondu ni nguonaga na no nguhoya teithio undeithie kana wage tondu ni ndirakuona no nguhitirie na twaranirie nawe na unjohere no Ngai ri aragia ari hitho-ini atekuoneka ni mundu na akahota gukuhingiria maundu we uguo wikirite wi muthaka uguo wi smart nginya gakobia naki Ngai akuhingagiria na ndure wa muona ni rugano rwake waiguire ukimwenda na ukimwitikia nginya utamuwi o Ngai ucio ri agoka akaingira thiini waku agakwira atiri thiwire andu unanona na andu aria o mataithitio ni Ngai oria matari mona oria maturite maiguite na makamwihoka ri makaruma ciugo iria Ngai aritie kuhuthira ndungata ya Ngai magaciruma ugucira ni ukona wega ugucira ni uguthi kuraya nikio urona thiini wa bururi ri kwina mathina na kwina irumi kwina maundu maingi kwina mitino tondu andu ni mathakaga na ndungata cia Ngai muno na andu memenyerere muno guthaka na Ngai wethaka na mwana waku na muthuri na mamu anyu na kina uhoro wa Ngai witheme muno tondu Ngai aumaga mwaki na wakiigua mweroreri acio mokaga comment section na by the way he rwimbo rukoragwo rwi gucira ni nyimbo cia roho
cia roho mutheru rwimbo rugaga ati andu aria Ngai eyamurire gutire mundu ungi macirithia Nĩ ũhoro wa ma. thakame ya Jesu niwe matuite athingu kuma iguru. Koguo mundu wi hau comment section ati tondu wina bundles free, by the way makoragwo ma free wifi, nona kondu mundu athiaga gukombora koragwo na free wifi. Kĩgwĩre atĩrĩrĩ, he mũthamaki wetagwo Nebukadnezaru, na mũthamaki ũcio rĩ, he kĩroto arotire na nĩkĩagĩte mũtaũri, na mũndũ ũcio arĩ na agwake na arogi na aragũri, akĩmeta ũthamaki-inĩ wake akĩmera atĩrĩrĩ, mũndaũrĩre kĩroto gĩkĩ na mwaga gũtaũra kĩroto gĩkĩ no ngũmũraga na njuge mũnino, no mũngĩhota mũtaũre kĩroto gĩkĩ niĩ nĩngamũteithia bũrũri ũyũ na mũikarĩre mbarathi na mũthiũrũrũkie bũrũri ũyũ na mũgĩe na ũtonga wakwa. No andũ acio matiahotire gũtaũra kĩroto, no gũkĩoneka mwanake ũngĩ wetagwo Danieli agĩũka agĩtaũrĩra mũthamaki kĩroto kĩrĩa arotire. Thĩinĩ wa kĩroto kĩu rĩ, harĩ na maũndũ ma gwetagwo mũcongo ũrĩa njane ĩyo yonire, na mũcongo warĩ na marĩtwa mana. Haha rĩ, harĩ ũrĩa hetagwo kuma haha kwambata kĩongo-inĩ, rĩu kuma haha nginya haha harĩ ũrĩa hetagwo na kuma haha nginya haha na kuma haha nginya magũrũ-inĩ, macio mothe tigana namo. Harĩa magũrũ-inĩ rĩ, nĩ hagwetirwo ũhoro wa kũrigĩrĩria na kĩgera. Macio nĩ maũndũ magwetirwo na nĩ ũthamaki ũkoragwo wĩna hinya mũno. Andũ awona makĩruma na makĩaria ũrume na marũrũ matarĩ marathikĩrĩria ũndũ rĩ, makoragwo thĩinĩ wa ũthamaki ũcio wa rũciaro na iruka iria cierirwo igoka citaiguaga. Castro Media ona ũngĩka wega ndũkaga mũndũ ũgakũruma na ndũkaga mũndũ ũtũraga ũgũtuĩragia ũrĩa wĩkaga, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ũkagĩa na ka mistake kanini akona ha gũkwanũrĩra. Koguo andũ arĩa mwĩkoraga thĩinĩ wa situation inyuĩ ndungata cia Ngai tondũ mwĩkuo, na ndungata cia Ngai iria mwendete Ngai nĩamwaragĩria mũno, mũtikanerũĩrĩre. Kaba gũkira sometimes mũndũ wa Ngai. Niĩ korwo nĩ niĩ Maina wa OTC, na korwo niĩ nĩ niĩ Karangũ wa Mũraya, tondũ na Karangũ wa Mũraya no ũtungata arutaga, na andũ arĩa othe marutaga wĩra ũyũ mwega wa Ngai, ndingĩkanerũĩrĩra. Na niĩ he handũ hakinyire nginya thĩinĩ wa ministry ĩno yakwa, niĩ wanumaga hau ngagũkomentera ngakũruma. Today nĩ ona ũngĩtinda ũkĩnuma, ona andũ nĩ moĩ ũguo, niĩ ndingĩkũruma. Andũ mamenye kwĩna ũthamaki wa kĩgera wa gũka kũharagania maũndũ. Mũndũ aroka gũgũthũkia ngoro tu hatarĩ na gĩtũmi, arenda tu ũrĩa ngoro yaku we wĩ mwega, no arenda ũrĩa gũgũthũkia kĩ ngoro yaku, na etigĩrĩre ngoro yaku nĩ yagĩa thĩna. Andũ ta acio mũmethemage mũno, tondũ me thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ harĩa magũrũ-inĩ ũthamaki-inĩ wa kĩgera. Andũ arĩa mataiguaga matiraga kwĩrwo methaga ũru waku nĩgetha makwanange na herũbonda-inĩ ngiuga atĩrĩrĩ, ngoma rũgamĩte rũgiri-inĩ acũthĩrĩrie nũtaiguĩte nĩguo amũthũkĩrie mũtũrĩre acoke amwanangĩre mahinda. Noigua nĩ ngoma ĩrũgamĩte rũgiri-inĩ ĩcũthĩrĩirie ũguo, we ũteiguĩte, we ũreka wega werĩ, harĩa ũgwĩkĩra ka mistake kanini ũguo gĩũke kwanangĩre mũtũrĩre. So inyuĩ ndungata cia Ngai arĩa mũranjĩndorera, Ngai aromũhe hinya mũno wa kũhunjia kiugo kĩa Ngai, na Ngai amũhe hinya wa kwaga kwĩrũĩrĩra, na mũtuĩke kĩonereria na mũtuĩke njĩra ĩrĩa ya ma, nĩgetha mũhote gũbuatwo nĩ andũ aingĩ na mahote kũmũrũmĩrĩra. Na inyuĩ mũhunjagia ũhoro ũyũ mwega, mumenye mũtiribuatagwo nĩ andũ aingĩ, mũribuatagwo nĩ andũ anini mũno arĩa mekwenda ũhoro ũrĩa wa ma. Na tarĩu nginya ũngĩrora makanitha-inĩ, reke ngwĩre twarie ma, tondũ ũhoro ũyũ nĩguo ninĩte andũ aingĩ. We wĩragwo atĩ wathiĩ kanitha-inĩ utabarikiwa, utapata gari, utapata nini, na nginya mũkũhoeri rĩ, amwĩta haha mbere uga atĩrĩ mũndũ wothe ũtarĩ na wĩra rĩ nĩoke kĩ haha mbere ndĩmũhoere. Mũndũ wothe ũtarĩ gĩa kũrĩa rĩ nĩoke haha mbere ndĩmũhoere. Ndũrĩ ona kĩ nginya bĩa ndũrĩ, ũgacoka ũgatũrithio maru ũhoerwo,
ati ugie na mbeca ati ni ugaka nyumba na hindi yo ri nduri no ndungi ugika andu matige gutura ukombo-ini mundu ni arute wira na arute wira na kio ndukahingie maundu ma mundu hingie maundu ma Ngai aikone gicunji gia 10 ruta kuringana na muigana wa mbeca ciaku iria we wina cio na iria Ngai akuhete na gwakinya ni muhothi ruta muhothi wa kwiyendera niwe niki kiratuma mundu akahonoka mweri umwe ugacoka mweri wa kere ukamuona kirabu-ini tondu riri wahonoka ukristiano-ini watuika mundu wa Ngai Castro Media nduri ona ki na ni wahonoka tondu ni wendete ki Ngai wathie kanitha-ini Sunday endo kuruta gicunji gia 10 no rute muhothi wa kwiyendera he maundu mangi ku kanitha-ini atianga kwina kiama anga kwina gitati anga kwina ndui sijui kwina ki oku kanitha-ini ni kuhothwo kindu maita manana mundu wa Ngai ugukite tu na igana rimwe tu na nduma kindu waruta mbia ciothe kanitha-ini wathie kurarira na ciana ciaku ciakoma ihutite iyo ndo Ngai cano kaide mwire o na ndimwire nama Ngai ni athuire mundu mukigu na Ngai ni athuire mundu mukigu muno tondu uthamaki-ini wa Ngai ti andu aria mena thina Ngai okaga no ndokaga nigetha uthinike ugithikwo Ngai uthiaga nigetha wone wega na muturire waku cenjie na maundu maku magire ungikana thie na murata thie nawe nyone we no guthera urathera na no gutunguha na ni ni gutarukiro ndiratarukiro ndingithie nawe ringi ingikana thie kanitha nyambie guthina nyambie guthingitarukagirwo na ndathire ku ngihotaga ku no guthingithie nyume wona andu ingi makihingira nyumba makahoya na magatiga guthie kanitha ni mitugo iyo ahunjia tafadhali tigai kuhinyiriria shirika na muhunjie kiugo kiria kiama na muthie na nje no mereke ngwire Castro Media andu ingi metigagira kwaria uhoro uyu tondu riri ati tondu no ndiri fatara ngania ndigutinda ngiaria ahunjia aya ndikanekera unchingi mage guka matiage na njari uhoro uria wama ndeke wario niwe niki Herbo Daini ri na ni ngenaga muno ni tondu wa Ngai ni ngenaga ndi Castro ke ngwire ni njigwa njuririrwo ati ni ndi mundu mwia na ndire muthingu na ngamenya na ndamenya uguo ri ndimakaga ona ndahurwo na ndathukirio ritwa ri hiyo sio kitu sababu God anajua gitumi kia njige muoyo no igua riu ri Herbo Daini ndirauga atiriri wona mitini we kioneka ri mitino mingi roneka thiini wa bururi wa Kenya na ti ati ahunjia matirahoya ndumiriri ya Ngai rauga atiri ati ona ahunjia cio ri aingi ao meikeno-ini ciao Ngai angikimaigua atia na o mundu ari ikeno-ini ciake rukora cirauga atiri ati Ngai ena hinya wa kunina thi tondu we niwe mumiumbi na kahinda no kanini o mundu erire ni ndi mweri njiriga gwitwo ni pastor jikumugweta pastor cio ni thia irabu tondu riri reka twarie ni thia irabu thikiririo andirauga ni thia kirabu ndinyuaga njohi na kiria gitumaga thie kirabu ri ni giki mundu ta Jose Gatutura ri hindi ndi na launching ri yakwa ri kanitha-ini ri ndimwite ri ndokaga ainaga gospel okaga niki nigetha ni support niki gigutuma hindi ria we eka event kuria kirabu-ini ati ndingithi kumu support ati tondu ni kunyuagwo njohi ni thiaga he muhunjia ndehokete muno muthenya umwe ri akinjita mucemanio ajita mucemanio ri kuria ajitire tugacemania nake ri tugicemania nake kirabu tucemania nake kirabu ri undu uria wamakirie ni atiriri hau metha-ini ri aigiriire Tusker uhoro cio ri ni waguohirie ngoro yakwa muno nginya umuthi uyu nie ndiugaga kunyua ni kuru ona ndauga kunyua njohi ni mahitia no nginya umuthi ungeregia gwetha mandiko maria maragia uhoro wa njohi na nikio itari ndamutwira menye atiriri uhoro wa kunyua njohi ri ni wega kana ni uru mandiko ni maritie kana matiaritie angikorwo ni uru ahunjia ni matige gwika uguo tondu Ngai ndangeria na mundu muriu kwaria ma na mundu na mundu uremenya na ciugo ingi urona tondu tuingi turatire ni nginya social media ahunjia mararia kanitha-ini ukaigua nginya muhunjia akirumana ri
kanitha-inĩ atia hunjĩtie ũkaiguĩta na kiugo gĩtarĩ kĩega na nĩ kanitha-inĩ rĩ. Do you know it's very bad? Very bad. Andũ mathakire na Ngai magĩthaka na andũ athĩ, rĩu makĩona kĩrĩa matigĩtie rĩ no kũnyũrũria Ngai na kũmũhũthia na kũmwagĩra kĩene. But I want to tell you guys, matukũ nĩ maroka na ihinda nĩ rĩroka, ihinda rĩna thĩna mũru mũno, ihinda rĩrĩa we mũhunjia we ũgabataraga mũhunjia ũngĩ akũhoere na ndũkamuona, ihinda rĩrĩa ũgabataraga kũhonokio na ndũkona mũndũ ũgakũhonokia. Matukũ macio nĩ magoka. O ũrĩa itamenyire ngĩciarwo noguo itakamenya mũthenya ũrĩa ngakua, na noguo itakamenya mũthenya ũrĩa Jesũ Kristo agacoka, tondũ onake ndoĩ hĩndĩ ĩrĩa agacoka. Andũ memenyerere mũno gũthaka na Ngai. Kaba mũndũ athake na maũndũ marĩa mangĩ mothe, no gũthaka na Ngai mũmenye nĩ mũkona thĩna. Niĩ nĩ ndarĩkia ciũria ciũria ingĩ gũcokeria. Thank you very much. Ngũciria ndikũria kĩũria kĩngĩ kĩrĩa ingĩenda gũkwĩra nĩ warĩrie mafans maku, hena mafans maku trustete mũno na nĩ mendete wĩini waku, ũmarĩrie tũkĩrĩkĩrĩria, arabu ũcoke ũmahe social media handles ciaku na mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nawe nginya namba ya thimũ. Hatirĩ thĩna. Ndĩramũgeithia mũno eroreri arĩa mwendete nyĩmbo ciakwa na inyuĩ mũnjĩndoragĩra, inyuĩ mũnyendete ona inyuĩ mũthũire, mũmenyage niĩ nĩ ndĩmwendete mũno na mwĩ handũ ngoro-inĩ yakwa, tondũ makĩria moguo ona kũgĩte andũ mamenete kũrĩ andũ matigarago me matigari ma andũ manyendete. Nĩndamũgeithia na ngeithi cia andũ wa Mwathani, inyuĩ mwĩ US, mwĩ UK, Australia na Gulf. Na by the way andũ a Gulf mana ni support mũno kengwĩre ma ni andũ a Gulf ona hĩndĩ ĩrĩa ndanyitwo na scandal no macokaga kũni support, mana nyitĩrĩra mũno. Ndĩna airĩtu kadhaa mana nyitĩrĩra mũno na matirĩ mandekio. Ngai amarathime mũno andũ a Gulf, nĩ ndĩmwendete mũno. I salute you guys, mwana nyitĩrĩra mũno makĩria. Ngai amwĩke wega, ona andũ arĩa angĩ othe mwĩnja ya bũrũri, Ngai aromwĩka wega. Ona inyuĩ mwĩ gũkũ Kenya inyuĩ mũnyitagĩrĩra, Ngai aromũrathima mũno. Niĩ njĩtagwo ũrĩa warĩ cukura ya Nairobi, na niĩ ndiarĩ mũndũ mwega, ndiarĩ mwĩhokeku, ndiarĩ mũthingu, nĩ Ngai wahonokirie. Angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũĩ ngoro-inĩ yaku ndanakũhĩtĩria, ndanagwĩka ũru, ngoro yaku ĩkarakara, ndanaria mĩario kana ndaneka kĩũndũ, ngoro-inĩ yaku ĩkarakara, nĩ ndahoya mũhera ũrondekera na Ngai akũrathime na tũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Niĩ wathiĩ harĩa TikTok njĩtagwo ũrĩa warĩ cukura ya Nairobi, wathiĩ Facebook ũrĩa warĩ cukura, ona TikTok kũndũ guothe ũguo nĩguo njĩtagwo. Niĩ mũthenya wa mweri 2 mweri wa 2 ngakorwo harĩa Blue Springs ngĩrugũria rwĩmbo rugaga ndĩ wa Jesũ nyita maya merĩ na ũrathi na nyĩmbo icio mafans nĩ njũĩ nĩ mũciũĩ na no mũrathi na mbere na gwĩka challenge. So inyuĩ othe nĩ ndamwĩtĩra igongona rĩu mũgetĩkĩra gũka na Ngai amũrathime atarĩ na itanamba kũrĩkia. Reke nyambe njorote aini na ndĩmuorote rĩngĩ na rĩngĩ ona akorwo ndĩ na igongona. Harĩa aini metagwo upcomings, aini aya maroka, aini aya maroka rĩ nĩ mokaga magongona maitũ ithuĩ tũĩkaine, na mũini ũcio okaga na agakũhe mbeca no ndonaga chance ya kũina. Ona angĩkorwo nĩ ekwaga chance ya kũina, tafadhali aini arĩa mũranjigua, mũini ũrĩa angĩkanagia na igongona, tondũ kwĩna aini mena igongona. Tarĩu mũndũ gwĩtwo Suzimo rĩ ena igongona Sunday ĩno ĩroka na nĩ athiaga magongona ma andũ. Rĩu aini nĩ mabatie manyitane mũno mathiĩ igongona rĩa Suzimo, matigĩrĩre kairĩtu kau nĩ kauma wĩra-inĩ wa nyũmba, tondũ nĩko gateithagia mamu wao na nĩ kahota kũiga wĩra, kahote gũteithia aciari ake, tondũ onako nĩ karutaga mbeca ciako kagoka kũnyitĩrĩra aini arĩa angĩ. So na tondũ ũini wa gospel wĩ ũiru ma Ngai ta ngoma, Ngai ateithia andũ a gospel, tondũ ũini wa gospel wĩ ũiru mũingĩ mũno na ndũngĩra kuona mũndũ agĩtherema. Ndamũthaitha mũtikaiguĩre kairĩtu gaka ũiru, woima mũkeyumĩria tũnyitĩrĩre kairĩtu gaka gagĩtwo Suzimo. Makĩria moguo hena andũ angĩ aingĩ, hena kande gĩtagwo Favor Mkenya ena launching, hena ũngĩ ũsupportagwo nĩ Ng'ethe Steve nake nĩ akoretwo agĩsupport upcomings mũno makĩria. Hena kĩndũ kangĩ kainaga ta Joy Janet getagwo atĩrĩrĩ, getagwo atĩa JNM Wairimũ, onako kena launching. Andũ ta acio tondũ nĩ mokaga magongona-inĩ maitũ na tũmamenyeire magongona-inĩ maitũ rĩ, ona ithuĩ aini arĩa tũĩkaine tũnyitane tũkama surprise, tũkaikũrũka kũu ithuothe tũkamonia ũrĩa ithuĩ nĩ tũmendete tondũ no aini ta ithuĩ. So aini mũnyitĩrĩre upcomings arĩa maroka na mũtikamarekie, ĩtĩkĩrai kũmanyitĩrĩra, na inyuĩ upcomings ĩtĩkĩrai gũthiĩ magongona ma andũ nĩgetha na inyuĩ magongona manyu magokwo. Na nĩ ndarĩkia. Thengiũ mũno Castro Media nĩ tondũ wa kũnjĩta thĩinĩ wa TV ĩno yaku, na nĩ ndakena mũno, ngatho cia mwanya mũno. Niĩ kuma hĩndĩ twatiganire na mũtumia tũgĩcokanwo, niĩ ndiĩ ndathiĩ media-inĩ, no finally nĩ ndacoka gũkũ gwaku. Niĩ ingiuga Ngai arathime media ĩno yaku, Ngai amĩtware kũnene, tondũ ona gũteithĩkĩra gwakwa na kũmenyeka ndamenyekanire gũkũ gwa Castro nĩ bado na media iria ingĩ ciothe na mamenyeire through media ĩno. Ngai arathime media ĩno na andũ arĩa othe marĩũkaga gũkũ makagĩa na favor. Na niĩ no ndĩhoe mũndũ gwĩtwo Castro Media, nĩ kwĩhoya ndĩrehoya gũkũ rĩ gwa Castro Media rĩ,
kota Ngai atangĩgũteithia wĩtage upcomings bado na moka haha makauga nĩ upcomings ugerie kũmanyitĩra tondũ channel ĩno yaku nĩ ĩkoretwo ĩthiĩte mũno thĩinĩ wa Kikuyu Online Media wĩtage andũ aya upcomings ũkamanyitĩrĩra ono makeigua makona atĩrĩrĩ ona ucukura Nairobi yauma rĩ ona ni no njĩke atĩa no thiĩ rĩu Ngai angĩgũteithia tondũ kwĩna upcomings aingĩ mũno tarũ Ngai tukauga gwĩtũ Suzuki na igongona Sunday rĩu nĩ ũbatiĩ ũgete mũndũ wa Ngai mũrarĩ nako nũrageka interview Ngai akũrathime mũno mani Ngai akũrathime andũ ta acio rĩ manyitĩrĩre tondũ we wĩna ũhoti ũcio na Ngai nĩ akũhete platform na ĩkamenyekana na ndarĩkia Ngai akũrathime namba ya thimũ namba yakwa ya thimũ o ta ũrĩa mũĩ